kiriku na tinijire najue kana umakinya na mbeca ta icio ngicoka muciĩ kwĩ mama nĩkũnjũraga Niki urarira? Nati mam. Mam niki eka mam. Tiga kurira ta dora. Relax. Eta wate. Sawa washake. Washake. Jitako kimemia. Njira niki. Mam. Dora. Kiyo. Ni krimu. Niki mameka. Ajira pia yake na tina shia njoire ateka atia langa ni joire pia yake na njoire besigana sigana sanitini sigana wada kwera no kudeithia yabo ni besigana iki hana mundu ta gia uteithia kweli tadora mbeca cigana ngiri ĩmwe ngiri ĩmwe nĩ kũrĩria gũkũ barabara yothe tuonie atĩrĩrĩ ĩno ngiri wamĩona nawe ndarĩ nĩngũthongerera ingĩ tiguo ona kanja ici cia Kenya nyita tiga gwĩka tũrore ami no gũthiĩ hau nĩ gwĩka atĩ akanĩrio nĩ mamu kwaga mbeca gũkũnda mbeca cigana ngiri mĩtio ĩno nĩrenda no ndirathiĩ gwaku keki ndũkĩndore tithi ya gũteithia tũthiĩ ũkunjie gacai ũnengere ngiri thiĩ gwĩ cũcũ sawa ti nĩkĩ ũranjĩtia tithia kũrĩa njĩtagwo kĩmemi na ũguo nĩ kũgwa nĩkĩ niĩ ndirathiĩ gwaku we-rĩ wenda gũteithio na ndwenda gũteithĩka Goka hende imamu atoi. Ya tiri. Tiri nabi. Tatu ni mama. Kirana. Tiri. Kena mama na apa? Kena sister. Kena sister. Leo. Ndithania ndio. Mami ni ndenda kumenya kani. Ndakunengera ngiri gũcoka mũciĩ ndakĩnyire. Ndaka ni mama wote akishana na hapana. Ni au kanije no hakiri tete ni harapiga tena. Itera cirekera. Baki. Ngo dakarite kairetu. Adoka hongereo kusema mama. Ina na nyani ni ndamu wa. Sawa. Isma Yohani. Ngoga noni ngoga sai. Yamu. Kamwe igukongera. Igukongera. Matano. Agenda kana na muthenya okay. Ngai noyo goguo ndekire madaire ngiri oni undu wake agicoka ngirekereria tuma migirire waceke
mwaceke witũ arathire kũ. Ngai mandaga kumbũra manini ngohereka. Kaba ingĩra ugire ma. Gũtũra ndĩcirithagia rĩu ũguo. Ngai cokia waceke gũkũ mũciĩ. No rĩu mamu nake ndamwĩra nĩ akũnjohera. Njui mamu ndangĩthĩkĩra, ni njui nĩ ndĩhĩtĩtie, ona kaba ndikĩra ugire ũhoro wa ma. Nĩ maũndũ marĩkũ ndehereire bamĩrĩ itũ. Korwo nĩ ndoĩ. Shosho. Nutwathi muciĩ kũgĩra kuo kana twathiĩ ũnjokie. Ndathiĩ gũgũcokia na ndagũkũria na ũnjĩtĩkie. Ũguo ndũkamake. Waigua? Amenya mamu ũrĩa anjũkĩragia nginya ũtukũ atĩ ndathĩtwo. Nginya rĩmwe ũkaga nyuĩte njohi akahũra. Nginya gũtirĩ ũndũ njĩkĩte. Ona mbeca icio atakĩrĩ nĩ ndoire. Reke ngwĩre niĩ nĩ njũĩkire wũnjĩ. To maitũguo nĩ akũiganĩra kũrutana ũrĩa ndĩmuonaga ũrĩa agũkuaga. Ndikana mamu nĩ akũnjũraga. Acha ũgwĩka ũguo-ĩ mũikare na maitũguo mũmenyanĩre. We nĩ warĩcoka kwenda. Waigua? We nĩ warĩcoka kwenda. Tondũ nĩmenyaga ndũrĩ kairĩtu koru. Wĩ kairĩtu kega nĩ kuonera kuonana. Waigua? Nĩ ndũkamake. We onaga mũru na rĩrĩa athũire we nĩ warĩcoka kwenda. Na niĩ nĩ njũĩ tondũ no ũrathoma-rĩ. Ũgũthoma na nĩ njũĩ we nĩ ũkamũteithagia. We ndũkamake. Mamu ndangĩgwĩtĩkia cũcũ. Niĩ nĩ akũnjĩtĩkia nĩ tũthiĩ wone. Ndakwĩra ũgũthoma na ũrĩkie nginya graduation program. Ndakũrega. Halo. Wakaki. Kwero atĩa? Ona tingĩithi gataire. Ndĩrahũra thimũ na gũkwĩra atĩrĩrĩ. Tũtĩrie wa Njũgũna. Tũtikamũthiĩre ũthoni. Ena mũtĩ mũru mũno. Niĩ ndigathiĩ. Ndũkanandĩhĩre. Nĩ ũgagĩthiĩ kwĩganithia. Nĩ ũgathiĩ rĩrĩ wĩganithie-ĩ. Ũrĩa wĩna mbia. Ti wega na ti ngoro njũru. Ona gũtuĩka ona niĩ ona ndikĩrĩ ndagĩthiĩ ona ndirona ngĩthiĩrwo-ĩ. Ndauga nĩ ndauga na niĩ ndithiaga na arĩa yaruruma. Nĩ sawa nĩ ũgagĩthiĩ. Tamba ũtige. Ĩkũ ngiri yakwa. Hetũka ũũ! Na niĩ ndĩragĩkora ndũkanũgamĩrĩre hata gĩkĩ ngĩnyua gĩthakame. Leta dawa yangu. Ndĩre. Na woka gwĩka atĩa? Woka gwĩka atĩa? Ũkũuma ũcoke. Ũke na ngiri yakwa. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, kaĩ agatuire kĩ? We, ona no nyarie nũngamĩte nĩ kũrakara. Ĩno nĩyo ngiri ĩrĩa wandehera? Ĩĩ nĩyo. Nĩyo. Ngiri nĩyo nene gũkĩra mwana. Mwana wa mũtuire kĩ? Ũkaingata mwana nĩ ũndũ wa ciringi ngiri. Ngiri nĩ nene mũno mami. Ingĩagwĩtire nĩ ũngĩanyoneire. Nĩkĩ mami kwanja ũnyonagĩra? Ndikuonagĩra. Nĩ ũrĩa wonagĩra mwana ũyũ. Tondũ ngona hĩndĩ ciothe no inegene. Mwana ũyũ ũkamũingata,
Ugatiga uri ukiguko we kare we hagi uri ukide akire wa ile ngiri yakwa uri na ke we na wiroriku we na wiroriku wakora ni wawaina ni muichi ni we waciarire na yaciara mwaki ni chunaga no amenya uguo ndiracona ndo wagichunire wagire kumutiga mataneti niki maujoneta ni maiganu ni reke kwire we tiga hau uramuchuniria nduko mugia we ni uri mwega ni nguo ciake wagira ni uri mwega tiga kunjuria kiuria guti undu itangika ona no njoke nake na njikare nake no aguikara guku ndakuma umurereire guku agakinya hau ari no uyu wona gatake umwana gatake wewe kindu kiuru muno onake ni onago wari kujuka mami ajekete no menyo ni mami ni oyo ni mami geria kumuhutia gutundu mami angijika ni ngugwika sana gutiyo ndari ndange gwika na no kuhure reke kwire weri waumire kwa murume gwe niki ni uruitio gikoragwo na ndungihotire guikara ndona ni waremirwo niwe ni uikaraga ati atandangari gutihindi ukehumba wega rikinya nguo teno yana ati nguo no rire njukite no gukoraga nayo nginya ona ni athirire ni ndarukanu ndere kindu iri kauta gicenjagia ona ngirio tikogera kigurite nguo gukira tukene kura nakio kema nduteko kacia maici cia kwita kinyaga muicho kamutaheagwo bonus no gutwara na gutwara makira tiaga ri no kia muthungu ko tiga itonga no mami dai sire mami ojera wathi okwenda na ngai ni arona tari were no arikirie kurera mami mogwo ni okotuete yo ona ni mami no gathondekwo ni wa tungi wakwa ocio no wihokete aguthondeke niagathondeka mami geke tikio giaku ni njui ne jude na njoroge ndio magotuete yo na ndirakwira atiriri rera wega na ni niguo ndarerire wega tiga ni ndu we wathire gwitupa uraharagiria uria uguka guthomera ngiuka githiko ndationaga uri uhana ndoma haha ndoka ndigona wagothie kundu ndogora mami ona re haha ndagukunjika atia njira uri ukunjika ani no gutigire thie ana no ndikarage guko na ndema atiriri we muthie na coguo kindu itari onawe no nguige no rĩrĩa nyama mũthenya na nguo icio ngũgũrĩre irio cia njuje na njoroge waku eni nĩ gũciara gwakwa rĩu nĩ ndĩ harĩa bonathi ndena nĩ bonathi ĩmwe yaku ona kwenda makanjira wega mami ndũngĩigua wega impossible na ndikamũkore gũkũ weremirie nderi no magogo potelea mbali we ndũkamake twĩnawe na ndarĩ ũndũ wa gũgwĩka ndona ndokiga yemeni ndio tondu wara ukihoya saitani ni ngarikie kuhoya uguo ukirite ki mahora marekererio nyamenya nyarukia muka wa ruigi mam ni tukihoya kwenda kwa mugati uyu ate ndo akora hingurite maitho ndungiconoka kai uraria mugate uhune uthi ugakome kirathi nyatoro uyu ni uri hakiri Hora mariti yo uramurengera niki ngimuha mundu akundehagira ati ageretie ni D minus D for danki wewe funda ya nyamerigo uyu uturaga kwete mafuku maiyurite bangi na gutie kindu toragio guo ithaka kirathi ye joe uri kama ari rivi kimunyua aiganite ndona araikara gutarwagi aragira ko rikitie githuri mbere yo ta thuraku eno kuna cha utoke ni wanjirira ki ira tukiuma cukuru ri niwe nyaumagarĩtio nĩ keni icio cio ndukire ndukanjikire ngoma kiroko tondu ndirarigwo kana ndikuritange muhe thumu akue na ndukandora ringi we kuhurukio haro thaa ici na ngai atigwe ngai wanjirira ki mam wanjirira ki ni utwetwo mami witu mam ndĩrenda rĩrĩ da uguo guturitie maruha ngimuhoera ona niwe ngorongoreirie tondu we niwe ndirona ukanduta matongo ni ukanduta broti mwari wakwa ni unjakire kanyumba uguo jikarage wega ngetha bana thabuni urandunga wega ndigera gibande ngai mwathani ni tondu tu waku no mwena uria ni horo guthira mam ni ndĩraguconora
utajira urandehera ki utari na demo ria wangindiki ni 0 ni 0.k yugo kotorire kuhituka gwakwa ri ngakurehera a plain A that I promise you a plain A no adehagira theci uma uyu ni wa theci ya kuria ngima oguo nie mam tia kota thiumo thie cukuru toka rega igakwa thie cukuru. Washake? Yes, Mrs. Hans. Ukihana atia? Nkwega. Ndauga ngwite nigetha twaranirie nawe. Tondu nwe nie nawe tuli arata. Ithu tumete form 1. Ithe ndoyo guo. Mundu na murata we githi matikiaranagiria. Magateithania. No undeithie, no nguteithie. Koguo ithuere tungiaranirie ri. No tuguteithania. Ngoretwo ngikuona kuma tuli form 1 uri wathomaga uri woheagwo badge nyingi ni ku perform wega ndiraririkana tuthiko tu ndirikana uri woheaga tu badge tuothe subject ciothe no ndina concern wa Sheke tondu ni nyonete ukathie ukiguaguaga uguo ukiguaguaga performance yaku igakoragwo itari njega. Nikuulize bro, unafikiria ngaje kuhusu Sheke? Tuone mwile tuoshe net game wa data ni.
Ai, ena kujira kwa Isa. Ai, ona dress ya demwire. Ni ugira haja hau. We ndio mwire. No demwire. No demwire. Orio. Mwendete ke. Eko wali sawa. Muno. Hoba ikahori muno by the way. Kwaja, ona dai. Tumazi thikũ ona tũgĩthiĩ ũguo rĩ tũkorwo twĩ tũhore tutake tũhore rĩ ngwere ti tũingĩ tũhore ruo nĩkĩtũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgatige time ndũgatige time brother nayo ndĩna rĩo no korwo sawa ndũkĩgũithia no ngĩkũithia tũgĩa tũtuĩke brother ino nĩkĩ mani nĩ wakĩriganĩrwo oho mani no ndĩna rĩ rĩu reke ngwĩre ũraciria atĩrĩ njĩra ũrĩa ngũmwĩra tondũ harĩ waceke ũrĩa horeru ucio wake no andegeke gwire no nderwa atiriri sitake ni ari ajira ati nikahura umo no ningi nitakire nderwo ugo ni nyina ati kahura ugo kandi akogeka horeru kandi kyo thiko ishikara bakigeranio na riu wacekere umenye tukiarie nawe uraria na muciari ithe ndwende na andu akurugugukira na twinde twakwa turia twarika riaku ona ko ndi mwarimu waku waceke unyone ta muciari etiguo riu ndenda ukuria tiri waceke na maundu maya turaria nawe ni ngwenda gukwirira nie ni makwa nawe uria wothe tukwaria gatagati gakwa nawe ndeto citiria ati cithiaga ukaiguaga ciraheanirwo naku nie ndagwita ta muciari na ta mundu ukwendete mundu uraigua agithumbuka niwe ni ndo performance na ni ndo uturo waku wa thutha waceke riu no nyende unjire atiriri ni gathina kariku hihi ungikorwo nako ndire na thina mwarimu waceke we nama waceke ndakwira atiriri my dear maundu maria tukwaria haha nawe ri gutiri mundu ungi uri mamenya na ni maundu ngoigathirie no nginya kaburi-ini waceke ndire na thina mwarimu maundu maya ndina mo ni maingi na ndungimahota na ndire na thina sister kedara ma stress macio manyina aganiguo no reke ngwire ni kumukenia ngire ho ni kumukenia kuringana uria arahana muthenya uria ri uriku muthenya uria ni uriku okire ari na no amuonire ndamuonire kanitaria no akirega kunjira sister akianjiririe atiriri ati kahura niko karugaga hwaini no kuruga ti uru we no ende muiki ataruga we ai akihuragira nginya nyina nguo we no ende muiki ataenda kuhura nguo nae no akimenya no ningi hau hakuhurwo nginya gatihangio ri twega no ni ngumwenda uria ngumwenda ri no akeni no we jamba sawa wewe sawa nawe ri ingikubaria ai ke bro hau no gukuithi mani ai hau ndukioe hau no tuhetukire hau sawa wewe na maundu ma mucii ndungicoka kumarehe cukuru mwarimu koguo ni hari gathina kariho utarenda kuga waceke aca baba wanyu mutwaranaga atia njira waceke njira ni mwega mamu nake onake ni mwega waceke ni kari kaundu urahiga aca na nginya muhumukire ucio urahumuka waceke ni urauga undu waceke tondu riri waceke umenye uri na uturo waku muciari waku mami wanyu ena uturo wake your sister no onake ena uturo wake ona baba wanyu na we waku waceke niwe ungituma uturo waku wagire kana uthuke we mwene wina kihoti kiu nikio ndirakwira nigugeria thomere kigeranio bega nigetha hetuke mwarimu ndigaku disappoint niguo waceke na we nama niwe waceke ungikorwo wina kaundu karia karaguthumbura ona ugerie guthoma atiri rimwe mundu ni aremagwo tondu thiaga ukoya ibuku ukambiriria guthoma maundu maya mambiriria guka ka distract githomo giaku concentration yaku yothe
ikora igatuika distracted Waceke nä kå hanäkaga å guo nä ngå geria no njä ra atä rä nä kå hanäkaga å guo Waceke no nä ngå geria I promise nä ngå geria haya rä u Waceke rä nä ngå gwä tä te nä getha ngå teithie thank you na nginya ona waigua thaa ici ndå kå hota kå njä ra rä tondå nä ndona wä na kaå ndå na nä å raremwo nä kå njä ra rä Waceke wethe må ndå må ngä eria nake wä itå rå re Waceke å hingå ka wä itå rå re na nä getha å hote gå teithä ka nä Waceke ndä renda gå kona tå gä thiä university ndärenda gå kona å thiä te university Waceke because you are campus material. Do you believe in yourself? Edo yoguo. Koguo Waceke ndagũteithia. Niĩ waigua nĩ waremwo nĩ kũhingũkĩra ndagĩka ĩno rĩ. Ũngĩthiĩ waigua ihinda rĩngĩ nĩ ũkwenda ũke twaranĩrie rĩ. Ona ũngĩenda gũka nginya gwitũ. Edo nginya gwakwa Waceke. Ũke no tũgũikara thĩ na twarie. Nĩguo. Thank you Mrs. Hans. Na nĩ ũranjũrĩra na ihenya mũno Waceke thaa cia kĩrathi itagĩkinyĩte break kayathira ndagũthiĩ kũria mwarimũ mathabu okay sawa sawa akorwo nĩ mathabu ũrathiĩ kũria rĩ thiĩ mũrie nĩgetha ũteithĩke hau nĩ ndetĩkĩra sawa thank you Mrs. Hans ũgĩtinde wega Waceke nĩ wega kairĩtu kau nĩ karega kũhingũka no mwana ũcio ti therũ arĩ na thĩna nĩ mwĩhoko wakwa nĩ agwetha mũndũ mangĩcĩa na ateithĩke Watungu how are you? I'm good mwalimu. Oh, nimefurahi kukuona. Nilikuwa nataka kukuona leo. Uhana atia? Ndimwega. Na urathoma? Ni muno. Nĩ ndĩrona ũrĩa kĩgeranio. Nĩ nyonaga nĩ boraga na ngona performance yaku irathiĩ wega. Thank you. Congratulations and keep it up. Thank you teacher. Na rĩu Watungu rĩ ndĩrenda ũnjĩre kaũndũ kĩgiĩ your sister. Waceke? Waceke. Ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ sister yaku. Nĩ kũrĩ gathĩna wonete Waceke arĩ nako hihi ũngĩkorwo ũĩ? Gathĩna ta gakĩ? Ndiraria gathĩna ta ka mwĩrĩ ta ga kũigua ũru. Kana ta kaũndũ karamũthumbũra ũguo rĩngĩ mũciĩ rĩngĩ no na nĩ ndĩrakũria tondũ rĩrĩ ndĩrenda Waceke acoke harĩa ararĩ ũrĩa we ũperformaga Waceke performage ũtawe tondũ nĩguo performaga Waceke no thikũ ici Waceke ndakoretwo akĩperform wega we nĩ ũroraga performance yake niĩ ndũĩ rĩu ndĩciragia rĩngĩ nĩ gũthaka rĩngĩ athakaga mũno no thĩna rĩ iyo hapana nĩ wonaga agĩthaka nĩ wonaga agĩthoma arĩ mũciĩ nĩ athomaga mũciĩ nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ aheagwo hihi nĩ mũciari ũguo rĩngĩ aca atutaga mawĩra ũndũ ũmwe kana ningĩ no makorwo mahĩtanĩtie na mama no ũkorwo ũĩ kaũndũ ta kau aca mamu nĩatwendete o ithuĩ rĩ koguo gũtirĩ kaũndũ ũĩ ka Waceke karamũthumbũra gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũkĩmũthumbũra no korwo rĩngĩ hihi arathoma akaga kũnyita no thĩna wake gwitũ mũciĩ yo hakuna. Okay. Na Waceke mũndũ ũgwĩtwo Watungu ngĩkũria ũndũ ũyũ ndirakũria ta mwarimũ wendete Waceke tondũ Waceke nĩ mũrata wakwa no ndarĩ class teacher wake arĩ form 1 na nĩ tũtwaranĩte karũgendo wega Waceke agakorwo arĩ kairĩtu kega na Waceke ti mũremi wa mbere Waceke ti mũremi ona hanini nĩ tũirĩtu tũrĩa twega twathĩki ona korwo rĩu thikũ ici nĩ ngoretwo ngĩona rĩngĩ nĩ aracũnga mũno kĩrathi gũcũnga kĩrathi na gũkorwo ona rĩmwe nĩ araga kũrĩkia assignment
Asa no iyo tayo ya assignment ni gukoma tene. Unige ka homework re ikiwe agakonia komire mamwe ka tutigatide tukimukiria no sawa. Tutikona thina. Watungu ndurahenia Asha ndingikuhenia mwalimu. Okay. This hands I can't lie. Sawa nokio ngugwetaga tondu we nĩ njũĩ kaingĩ tugakorwo perform wega nĩ wora shine gũkũ cukuru ĩno tũbanji tuothe rĩu tu ũrakĩoya na gũkorwo nginya tu tokens tuothe tokens of appreciation. I thank God. Ũkinyire o hau ndikũgũagwo na ndikamu disappoint nginya KCSE. Thank you very much. Thank you kuhanyukaga njike revision. Okay. Sawa ndikwenda gugutera time na ndagena nĩ kwaria nanie ũtindie wega na ũmenye atĩrĩrĩ Watungu mũndũ nĩ ateithagia sister yake na kũrĩ oro ũguo we ũkĩka assignment rĩ ũkamwĩra atige gũkoma tene hau wanjĩra nĩ akomaga tene rĩmwe nĩahuragio nĩ gatoro tene kana niyo na gakoma tene hau ndũngĩkorwo ũgĩka assignment na ndũramũringaringa koguo hau no wega kũmũteithĩrĩria. Sawa twĩ hamwe ihinda rĩega. Have a good day. Good day too. Thank you. Kidogo tu. Mina seke. Oro. Ni natumite kaira tukakagwa. Tondo riri. Of late waseke ni aditiori tute muno kirathi na niki utarathi kinderia cukuru niki ureka bara tondo riri mwalimu akoragwo na maundu maingi kwina ciana ndirete kuona na wale ni mithako na ona utikuijaga gungora cukuru sawa wasekeri ni nyonete of late results ciake cionthe acokete thutha nya thaa ici anjagia kuma wa thutha ainambaki koguo othe nĩ njũĩ ona haha nĩ mbeca ndĩrate haha ona kao thikũ nĩihuhagwo eke kĩgeranio arĩkie athikĩrĩrie anjeherera thikũ ria kwenda kahike ndagwĩtĩte tondũ rĩrĩ nĩendete kũmenya kana kwina thina ĩkoragwo mũciĩ akinya u kĩgwai thina nĩ mũingĩ ta rĩu tũrakwĩkũrarĩra wenda gũtũgũrĩra mũtu na waceke na njĩra ona mũthenya ũmwe we ũgũithagio nĩkĩ twarie tondũ rĩu haha hatirĩ na wĩra wakwa mwarimũ tondũ rĩrĩ nĩ ndehete cukuru mũtimarĩ matirũgamaga kĩrathi nĩ kũmaingata we nawe nĩ ũrĩhĩtwo nĩ ũkaga gũthomithia wĩra wakwa nĩkĩ aca wĩra wa mũciĩ aca tũthikanĩrĩria ngina wa waceke niĩ ndingĩthoma na Watungu akoragwo atongoretie kĩrathi-rĩ ĩtikĩndĩuga gũkũ nĩ gũte mbeca aca nĩ ngwenda ũmenye kana kwĩna thĩna enaguo angĩkorwo ũkĩmũthangĩkia tiga ũcio wa ng'aragu-rĩ na rĩngĩ kwaga thaburia karibariba shati na maĩ matheri-rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ingiuga kana we agĩtũire tondũ nĩ ũthomaga waceke ũngĩtwĩra atĩa Gũtirĩ thĩna mwarimũ. aca gũtirĩ kũrĩ thĩna nĩ mathaa ũrate haha we ina wa waceke nĩ wicirĩire hĩndĩ ĩrĩa ũkona mwana agĩthiĩ atongoretie na barĩa mbere agacoka thutha akamiria gũtongoria na thutha nĩ agũrũka aca wena thĩna na angĩkorwo thĩna ti mwarimũ thĩna no ũmĩkore mũciĩ mwarimũ wenda ngwĩre atĩa thĩna ũrĩkũ gwitũ nĩ mbia kana thĩna nĩ ũrĩkũ wĩna mabuku nĩ ũthiaga cukuru nĩ niĩ thomaga arabu we nĩ mathaa ũrandera haha na rĩu ingĩrĩ kĩbarũa no batiĩ kũrigia nĩ ũtwara mwana cukuru akarigagie gũtirĩ mũciari ũtwaraga mwana cukuru akarigia na nĩkĩĩ gĩgũtura nĩ ũkũrigia ũgacinda andũ othe kana acindwe ona tũtatũ-rĩ nĩ hatirĩ gũkorwo wa mũico
Na kesho kamweka atia ugetanyi no haha wajita. Na ni Yuko ndo aja kunogia riu. Nyina wa Waceke ithuĩ ta arimũ rĩ wĩra witũ nĩ tuone o mwana nĩ eka wega Na moke na mbe mothe. Ni magĩũka na mbe mothe gũtirĩ wa mũico. Ni sawa. Moka na bomwe othe rĩ. Na kiu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ gĩkeno gitũ. Othe maciarĩtwo nĩ mami ũmwe ta rũcio Watungu rĩ. No moka rĩ tũkĩmathomithia na bara cukuru. Magire magacenjania. Itarĩrĩ wakarigia, ũyũ ũngĩakarigia mũndũ na kũrigia na rita rĩake. Na rĩu Waceke rĩ ti ihinda rĩa mbere rĩa kerĩ igeranio ici. Namba ya mũico. Na nĩ mani ũrohete. Namba ya mũico. Thĩna wake rĩ nĩ ndũĩ. Rĩu nĩ inyuĩ mũkũnjĩra tondũ nĩ inyuĩ mũthomithanagia. Ũyũ ũkamũthomithanagia agathoma. Niĩ ngoragwo ngĩrĩmia. Ũndũ ũyũ tũraria aya nĩ bara. No ũthiũ ũnjeterere o cukuru o ndagĩka 10. Ũguo na noguo ngĩnjĩrire tene. Nĩ ngũka. Na tũthiĩ ũtinda na kũgwathiĩ kũnjanja wathiĩ games cia gas sport. No kũrora ana marane sports na ngĩoka. Ntajĩra. Na ndũkanjige mwarimũ please. Aca nĩ njũkĩte ndagĩka 10. Kai, nina nguka kwanyu. Nĩ hana twacemania. Ngĩti mamu, ndĩndĩ kũreta ka story kau kagĩda kũreta. Ta story no yanjĩrĩte. No ta thithipa maũndũ maya. Mamu wanyu no gwĩke ũguo. Nginya nguo ndangũragĩra nginya no ĩrĩa ndĩrahetwo nĩ. Ũkĩhana mwana wa ndigwa. Nĩratarũkire. Aratarũrire akĩhũra. Ndakwĩra mamu wanyu nĩ mũũru we. Mũkanjia kuuga ithuĩ tũrĩ oru. Mamu wanyu ndangĩgũteithia. She cannot help you. Niki kĩngĩareka? Wewe na nĩ ũrĩaga? Niki wakĩhĩnja mũno? Nĩarega kũhe irio. Andũmĩte na ũguo kũgĩra mbeca cia ngurubu ndakora mũtumia ũcio atarĩ kuo. Aje atikanywe cumbĩ na cũrũ. Mamu wanyu? Karĩ kĩathire na mbere na mamu wanyu? Niki mwekanire na mamu wanyu? Tondũ kwĩ hĩndĩ ndaiguĩte akiuga nĩ ũrathiĩ na angarume angaki ama niwe mbaya? Hapana gĩtonga. Nona nginya mũciĩ augaga atĩ nĩ ndatũmire nginya tũingatwo nĩ ndandi. Nginya akanuma na ndandi nginya akanjĩra ndĩũrage ndenda. Reke rĩu ngĩkwĩre kairĩtu. Mamu wanyu ndangĩgũteithia. She cannot help you. Mama wanyu kuo? Mami itũ ndarĩ kuo. Mami itũ ndakĩrĩ ona Dubai. Agĩire contract ya barabara. Ndingĩokĩte rĩrĩa njĩrĩtwo. Na menya nĩ njĩrĩte njũke. Nginya rĩu bithi nĩaragire kũndĩhĩra. Mũtingĩteithĩka. No ikara mami akĩenda gũkũrĩhĩra bithi we ũkĩrega. Tini ndaregire gĩtĩ mamu agire ndikarĩhĩrwo atĩ gũtirĩ kĩndũ nyitaga. Ũngĩtigana na mamu wanyu na focus we. Anjũraga na menya ũrĩa ahũraga. Nginya kũhĩtũka. Haha nĩwe yakũhũrĩte haha ngingo ĩhana ta ya kĩrĩa. Nĩkĩ wekire haha? Tikonoma. Tũthiĩ gwĩ thigari. I have a detective ndĩna mũthigari mũrata wakwa na no atũteithĩrĩrie mũno. Aca ntũtige gũthiĩ tondũ no mamu witũ rĩ. Tiga kũngwetera mamu wanyu. No menya niĩ nĩ anogetie piũ. Niĩ nginya rĩu arenda ithuĩ ta kazini ciaku we arenda tũteithie ciana ciake. Koguo we wauma haha wenda ũteithio no cũcũ. Tondũ wagĩthiĩ gwitũ mami twana ndarĩ kuo. Rĩrĩa kwĩra nĩ athiĩ na niĩ ndĩrona ngari yakwa ndũgamĩtie harĩa. Nĩ kuma ngumaga. Ndauga atĩrĩrĩ reke njarĩrie kairĩtu gaka kumbe ona nĩ we. Ndathi taũni no ngari yakwa ndĩkuaga kĩrĩa andũ mekĩrĩte sandũ. Ũngĩngũrĩra kĩndũ ndingĩrĩa? Kĩndũ no ngũtũmĩre thimũ-inĩ we. Wĩna thimũ we? Ndatunyĩrwo nĩ mamu. Ndagũtigĩte na kadunda. Agĩgũtunya nginya thimũ kaĩ arakĩenda maci wĩke atĩa? Endirie nĩgetha agũre mũtu. Ĩkaĩ mwagĩire thĩna atĩa inyuĩ? Ũkĩngũrĩra kwĩ kĩndũ ndingĩrĩa nĩ nginya thiĩ ndĩrarĩa. No ndikuaga kaci thikũ ici ndikuaga tũthiĩ harĩa nduka-inĩ ngũrutĩre kanyamũ. Na nĩ umire kĩrĩa maromo mũno wĩke atĩ tũthiĩ ngĩrutaga mbia harĩa.
nyina Yesu. Ndĩragwĩta ndũngĩtĩka nĩ mbegũ ũrathoma kana nĩ mabuku nĩ ndũ icio ũrathoma. Ndũngĩtĩka ngĩgwĩta. Ĩtiguo. Nĩ ndũ icio ũrathoma haha no nyitaga noti. Ndĩkwĩrenda kũnyonia. Ũrarĩrio nĩkĩ? Ũreka practice ũrĩa ũkarĩra ndakua kana ũgakena. Wĩciragia atĩa kĩongo gĩkĩ gĩaku? Na ihenya mũno tani ũgũkorwo ũkamĩrwo iria rĩũke. Karĩra haha. Ũrathaka na ũmwe nĩkĩ? Tukuona mamu nĩ atenda. Nĩ njega. Wathi gũkamĩrwo kanua. Ũgwĩkĩrĩrwo kũ kana nĩ gũkamwarĩre ho na ndoo? Jikoni haraka uchukue kibuyu. Ndio muthomi njorua. Kukirete ki mohoro marekererio. Na tawia ndi haja. Rĩrĩa rĩothe megũkama. Yatigara rĩitũ gũthĩ nĩ ngũrĩha. Rita igĩrĩ. Nĩ ndĩhĩte. Wena mbeca ũkũhete. No, tamaka ndigwata ikĩmũringa ta kĩndũ kĩngĩkua ndĩ. Acoke rĩrĩ ũkahare kũu na kũu bara. Thomithia gabuku acoke akanjia kũndĩrĩra haha maithori ma ndundu. Njorua. Na nĩ theri na ndi atĩagetete nĩ D minus. Tihani tũrahĩtũkĩte mahamu mathabu. Na kinya mbeca cia iria ũmũtaragĩra ũkamũtarĩra ũgĩcokera nginya ũkamboeka. Na kahĩ kana ndaciarĩte mwathani gagĩkua. Ũkĩndigĩria kĩogo ti oho. Tito. Nuna kĩgeranio ta kĩu? Hai no atĩ ndacemania na ta kĩu. Wana moko itakĩrĩga ũguo ndĩkoragwo ũguo kĩngĩ. Aca ona mũku nĩ atũbĩbĩte we. Ũrona ndagĩtarĩ tarĩu ciũria icio ciuma igĩrĩ cia mũico-ĩ. Niĩ ndĩrakĩgeria gũthoma. Alafu niĩ ndidatishwo nĩ mathabu gĩthemba kĩu. Na ndiĩ ndona kĩũria ta kĩu kĩngĩ. Alafu hatukufika hata, si ndio? Ndiweci. Ana ndiathiĩ cukuru mũthenya ũcio. We, ndiũmenyerire ndathiĩ cukuru na rĩu ndĩrakwĩra. Na hatukufika hapo. Mwathomire ciothe niĩ maneno macio ndiarĩ kuona. Okorwo tutiathomire ciothe rĩ basi rĩmwe nĩ ndakinyire hau. Tondũ ciũria icio igĩrĩ cia mũico ndĩrageria gũthoma nginya kũririkana nĩ kũrwakiria atĩ. Ngai mũbiũ wothe ngwĩre. Rĩu pale ndĩraigĩte hau mathabu. Tondũ kĩmũria yanjikarĩire. Niĩ ndombĩra kĩmũria yanjikarĩire na nĩ gũkira ndakinyire. Wakiuga kĩmũ. Wĩ thabu ũrĩa kĩranjĩka. Na ciũria ithano cia mũico ndinaciĩka. Ikabata we nĩ mathabu matheru. Niĩ kinya kĩmũ itagĩkirie. Wakiuga ũguo ciũria ithano icio nĩ max 50. Rĩu ngũria kĩ? Na mũndũ ndĩraiguĩra tha rĩu. Aceke itũ. Na ndĩramũiguĩra tha angĩkorwo ndĩratũheirwo nĩ kĩgeranio kĩu ũguo ũreĩra rĩu gĩa kũgia andũ. Ndagĩa kĩndũ no. Niĩ ndĩramũthomba akĩoya exam tũitũbĩ. Ndo, no goco thacũthagĩrĩria harĩa. Nĩ ndũ kwendaga kuona? Ndakĩmuona mwena njorora no ngũthiĩ kwĩra. Kiria kanua kau. Watwona naũ? Na njora ũrĩa ũrigagia. Mũtirigagia nake, ti mũrata waku. Rĩu ũrenda atĩa thutha ũcio? No ndĩrathiĩ kwĩra mamu. We. Ndathikĩrĩria haha kĩirĩtu gĩkĩ. Tigana ĩno ndakwĩra thikĩrĩria haha. Ũtice hanini ũguo. Na wathi wĩra mamu, wa mbere nĩwe mamu ndangĩgwĩtĩkia. Ona kũnjĩtĩkia no ngũmwĩra. Wa kerĩ, this thing should be between us two. No ndiramwĩra. Rĩu ũrathiĩ kũmwĩra eke atĩa? Utasaidika na nini ukimwambia shwali? Ajue. Akijua. Nawe. Wona ndeto ici ciakinyira mama. Ni ukomenya Watungu no niguo ndakwira. No ndiramwĩra. Yo kauge no ni ukomenya na nije tagwo atia. Ndakwĩra ni ukomenya.
Mom. Nikiwa makio gurenda gwe udie. Ndungĩnjĩta wega ũhoreire na Ngai na Kristo. Tego ndio dati ndani ndo yagwenda. Ndio wacoke ũgakũmakio. Ũnaigua? Gũkũ nĩ gwakwa ti gwitũ nawe. Ũkwe no wa makia. Moyo wanyu kweko. Amira. Ndagotikana haha ũguo barũgamĩte na mwaki. Tuna mwaki. Kimundo kĩrĩa kĩna baki. Ndio kĩendagĩria. Wewe unywa kĩ? Wataka fashion nywa bangi. Twa nĩ mũkĩgu tondũ wa kũnyua bangi. Wewe nĩ kĩwanyuo kĩrita. Kimundo kĩrĩa kĩnyuaga bangi. Twa nywa kĩ iria imata ukĩmata akiri. Na ndena rĩ ndũngei kana na atumia maharĩria makwandĩke thĩindi. Gatagatĩ gwĩ kũndũ kũnene ũrathiĩ. We no wandĩkirwo mĩindi ĩno. No kũhoma homete hau kanjũkire ta kwahĩa ta gwakua mũndũ. Watungu nĩ oraga mũndũ nĩ kũrũgama hau na andũ manyua bangi. Ndũkĩmĩendagie magakĩona gwa kũgũra. Pedra Waseke. Yasaru's daughter. The maziwa mara marenge. Kichwa bofu. Nate yogi. Kiuma kĩhũthũkana kĩritũ. Nĩkĩgeranio kwagira nĩguo nĩ ta mũthenya ũrĩa ũtindaga wĩ mwega. No nĩ kũrenda rĩrĩ. Kiuma wakĩigua atĩa? Nĩwamenya ona kĩ? Wamenya ciũria cigana? Ngira ngoma. We. Theciria ũndehagira ĩngũĩ hondo. Ndaingĩthecwo nguo inyue thakame. Nĩ ũrahe ũhoro wa ũrahe ũhoro wa mo. Ndũkathiĩ riko kandugĩre cai. Wanyiho ũyũ thuraku ĩno. Wambĩte gĩthũri gũtarwagĩ. Ndũrĩndĩire gĩthũri kũrũgwo. Na ndũgacoke kũnjũkĩria ta ndĩ gwaku niĩ. Nĩtũkũrorana nĩũkũmenya nĩtũkũmenya nũ ũrĩ kuoria ũngĩ ũkanjĩtaga wega na thayũ. Ndongo. Tĩri ũyũ wĩta kĩ rĩu. No hagĩre maĩ ma gwĩthamba. No hagĩre maingĩ nĩ ũndũ wa Watungu. Nĩndĩraria. Ninaongea. Quick. Mom we. Yo. Kai wetoro. Asa no kwĩigĩrĩra. Sasa. Watinda atĩa? Wega. Uko miss mom. Atĩ muma naho. Ko. Atĩ muma na mwangi wa tomuro nyuaga bangi. Ko. Nĩ mwarĩ wanyu kũranjĩra. Kai watheke agũrũkaga. Na nĩguo ndamũkorera haha njoka iheja thiki. Nĩgetha gũcuke. Ĩtagwethera mahĩtia. Nũgũthera mahĩtia na njĩra kĩgeranio atĩ mũthenya uma mwega kĩgeranio kiuma kĩega. Ndamenya icio nĩ noti ararĩrĩria. Amenya ndeka atĩa? Ngiumĩra rĩ, niĩ ndikũrũkĩte na haha rĩ. Ndamona arũngie na ikĩmũndũ kĩu gĩa tomu. Anyona ũguo kũnyona ũguo ndaumĩria kĩongo rĩ. Aganyũka ica ndamenya niĩ ndigũteng'erania nake ndũwe ũĩ kũrĩa arathiĩ. Na tondũ we ndũgũkĩhagia rĩ. Niĩ gũtirĩ kwĩhia ngwĩhagia mam. Ũhoro wa kĩgeranio kĩega piũ. Kĩu rĩ, ũrĩa ndĩrakwĩrire. Ũrĩa ũrĩa rĩrĩa ũrĩa ũnjĩkaga. Ũguo mam. Ndakwĩri ũmenye nĩwe ndĩhokete. We nĩ ũkanduta mburoti. We nĩ ũkanduta matongo. Mam maica marĩa ngakũiga rĩ. Nĩ ndĩrakwĩrora. Ndĩrakĩmarora ũguo. Ũrĩkaga comba. Ndĩrarora ũguo ngona. Maica marĩa ngaikara. Ndanapenye kara kĩngau. Kũrĩma nĩ kũrĩa. No arĩ nyambo no rĩu tithĩ we ũrĩ tondũ njama igarĩte kũmenya mwathani. Hello? No!
Miriam. Kaiko na baji gana. Mimi ndo nenda hagiri huko. Ndira ko hula. Eh. Ah, no ade ni na mwalimu. Niega. Ora wako na ile asani akulete kwa ile gukira. Ni magekire. Na leo ule ditima ni shoni ya kuito ndio tena na alamu kola adie. Ora ni moje ile ati yake mejo. No na tesi yao. Wana hata mwana atajeta ile rohio na gami. Tia kohende tosi yake. Tia kohende tosi ya waseke mere. Mr. Kemejo. Kawajidia koni wahagi. Goja. Ocho nitagera mambo tiyo ore. Orajera kumia thutha wake. Taje hata ndeto cia Watungu, Miriam. Etagwa Miriam Watungu. Eh. 06. Watu ngoma wewe. Leo ate wasa kenele nake. 82. Na ni wasa kawakwa. Eko Kemejo oi. Rega simu yo. Kata simu. Watungu. Okala bora ke. Ai neke mam. No, kija kagara ndio. Nene. Wewe nake. Sería si había digo el caque de la niña ore. Por eso diga que ustedes. No. Mira, le va a querer. Wasake. Oka. No, porque quiere que garanio. No, quiere que garanio. Baby. Na vino asonoke. Tamwira asonoke. Tanyito, munyite. Tuyo nyita nebe onyito. Neje turete kyo mothe. Kai ke garanio ke kagwatia. Todo tora tokoretia. Bali kana tora o jiraga mwana wate no na ke fara na ngana ke nake. Wa de heradi. Ya danke neke. Fuda. Ruwen we fuda ya Ameriko. Goko. Dani ya dauna go. Danke kam danke. Di. Sukuru yo wetu mami. Ona kafa de urage. Kafa ko derute igogo na kodo. Utome. Utoa ruta lako maxisio. Oka. Utako maxisio. 82. Yeah, eh. Yeah. Thank you.
kujokeria mahoya makwa. Kai. Uramurora atia? Na tuli ongeturetie ndukira shaitani thengio ni gukuhendia yako. Mahetoke. Thank you Ngai nenda kujokeria mahoya. Ndakuhoya ile ngikwira thaithia hetoke. Nĩgĩtie mahoya. Rĩu mwana wakwa rĩu mari ngagwĩka atĩa ũndekere mathira ndũraga mwana.